Nĩ ndeto ya kĩeha ĩrĩa ĩgomeire bamĩrĩ 10 iria cikaraga itũũra-inĩ rĩa Eden gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Rongai kaunti ya Nakuru thutha wa maĩ ma mũiyũro kũmomora nyũmba ciao na kũmatiga magĩtara hathara. Umwe wa arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ nĩ Karo Komboka ũrĩa nĩ nyina wa mwana ũmwe na arahonokire ciarera nĩ amu maĩ maya ma mũiyũro maramũkorire nyũmba. Pahali pa kulala kuna nikisi tu ilibaki. Nisaidie pahali pa kulala sana sana. Manguo na vitu ya vitabu ya mtoto hivyo. Vitabu ya mtoto, manguo, viti ilikuwa zimeenda kile kitu. Mutino ũyũ ũhutĩtie hamwe na arĩa maikaranagia na Kwamboka no kwa mũnyaka mwega gũtirĩ mũndũ ũguraritio nĩ amu ciana irarutagĩrwo dirisha thutha wa nyũmba ciao kũiyũra maĩ. Rĩu arĩa maikaraga hurũrũka-inĩ cia kĩrĩma kĩa Menengai nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ andũ a wendi mwega nĩguo mamateithũre kuona mbura ĩno ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere kura. Watoto wangu ni wadogo na vitu zangu zote hakuna kitu tutajaribu kuokoa. Na naomba Mungu ya kwamba mtu mwenye anaweza kuwa na usaidizi yote ya kifedha, chakula na mambo mengine naomba atusaidie. Kũringana na MCA wa wodi ya Menengai ya ithũĩro Isaac Rorok nĩ marĩkĩtie kwaranĩria na thirikari ya kaunti ya Nakuru kũgerera rũhonge rwa gũthaitĩra mogwati makiuga mĩtaro ya gũthereria maĩ nĩ ĩkwenjwo. Na kama serikali ya kaunti tumeongea na department ya disaster management na tulielewana kwamba ni vizuri wakuje kesho on Monday ili waweze kujipanga vizuri, waweze kumsaidia ambaye ameathiriwa na pamoja na wengine. Ngĩribotera Inooro TV, Getwa Karo Kinyugo Mwaura.